Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ atongoririe kĩgomano kĩa ndundu ya mamĩnĩsta rita rĩa kerĩ kiumia gĩkĩ gũthũrima njĩra cia kũhĩtana na ikuũ na wanangĩki makĩria ũrĩa ũraumana na mbura ya munĩko ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ thirikari nĩ ĩranĩire kũgathĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera nĩguo gwĩthema mĩtino ta ĩno kũhanĩka matukũ-inĩ megũka. O thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ aikari a kaunti cia gĩcũa-inĩ ikiuga kũringana na riboti cia ũrathi wa rĩera gĩcigo kĩu kĩahota kũhobanĩrio nĩ kĩhuhũkanio kĩa Hidaya Cyclone kĩrĩa kĩahota gũcũngĩrĩra wanangĩki mũnene wa indo na gũthararia mĩhang'o ya ũkui wa maĩ-inĩ mweri-inĩ ũyũ. O kahinda-inĩ o kau rũhonge rwa kũramata njũĩ cia Athi na Tana rwa TARDA nĩ rwathĩte andũ arĩa maikaraga kĩanda kĩa ndemu mũgwanja iria cihũthĩkaga gũthondeka thitima rũĩ-inĩ rwa Tana mehere hakuhĩ na ruo thutha wa ndemu ya Masinga kuna. Umeona watu wamekuja kutosha maji hapa, na hii ni hatari kabisa, kwa sababu wakati wowote hii damu inaweza kuleta shida kwao. Wengine ukiangalia huko mbele unaona ng'ombe naezo katika damu huko mbele pia wanatembea huko. So we are appealing to the people living around the dams to keep a distance. Kĩrurumo gĩkĩ kĩa maĩ makiuma ndemu-inĩ ya Masinga ĩrĩa ihũrĩte nĩ kĩonania kĩa ũgwati ũrĩa ũkũrĩire maitho arĩa maikaraga mũhuro wa ndemu ĩno. The tendency of the people crossing this dam from this side of Embu to this side of Machakos using the boats, and to us that is the most dangerous spot, because those boats are not strong enough to withstand the waves of the dam. So we are appealing for them, if they have to cross across, they use the bridges that are designated for that purpose. That we have enough of them on this side and one upstream, but avoid crossing the dams here using the boats. Two, the fishermen. This is not the time to fish. Na nĩguo kũhĩtana na mĩaraho makĩria ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra kaunti cia Garissa na Tana River rĩrĩa ndemu ici ciauna, Minister wa hinya wa kũhũthĩka Davis Chirchir nĩ eranĩire waki wa ndemu ya High Grand Falls ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga gũtega maĩ rĩrĩa mbura yakĩrĩrĩria. High Grand Falls tukijenga ili tusuie maji isifike huku itatusaidia sana. For the High Grand Falls, Your Excellency, we are talking about $2 billion investment. It's not a small investment. My PS has just come from France working with EDF. We are working with the British government kuhakikisha kwamba tujenge hiyo dam ya High Grand Falls ili tusuie maji isifike huku. Your Excellency, we also need to raise Masinga Dam by about 1 meter. If Masinga Dam was higher by 1 meter, hii maji haingekuwa imemwagika. Mwena-inĩ wake Minister wa ũkui na mabarabara Kipchumba Murkomen nĩ eranĩire thirikari nĩ kwambĩrĩria waki wa barabara ciothe iria ithũkangĩtio nĩ mbura gũkũ bũrũri-inĩ.